na nä thä na urariga ukwanjia atia kana thä na uraimanire nako tondu hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mũcemanio wa NDC kana tugiga ĩrĩa yarĩ Saturday Kasarani kĩrĩa yarĩ NDC ya Azimio rĩ itamaiguanĩire no nake Kalonzo Musyoka nĩoka ningĩ na ndeto ingĩ akaiga kĩrĩa kĩaiguanĩirwo rĩ tige yake na ndawa ona angĩũria macainire kĩrĩ atĩ we agĩcaina onire kiugo gĩtagwo atĩrĩ kamwe nĩ wega kuga onire handĩkĩtwo atĩrĩ hau acainithirio atĩ Azimio oka otire oka hau ni Azimio arĩa mateithĩrĩire Wiper akaiga nĩ ndiokire ndĩ Wiper nĩ twakoretwo twathondeka kĩama gitũ kĩna Jirongo Martha Karũa na Gideon na niĩ kĩretwo ngwatanĩro ĩretwo oka na ndirikana watho wa igo wa ciama nĩ ũgirĩtie ngwatanĩro igĩrĩ kũnyitana nĩ mũcokerie nĩ Secretary General wa KANU Nick Salat ndaigaga Kalonzo aramũria atĩrĩrĩ Nick Salat tu mora masainire arĩ ta Secretary General wa kĩama gĩa KANU arauga kĩrĩa gĩa sainirwo rĩ ũndũ ũyũ na matukire maratwara kũrĩa kwa registrar kĩrĩa gĩgũtwarwo nĩ Azimio deal and not the Oka deal. It was a hurried agreement. Ugo nikugatia. Ni undu wahekirwo. Ati ndarekirwo aikare thi abe digest niki nariga bende sinya kansome na Martha Karũa na marora thutha wa gweka ugo makire ri marora tama kugirio wara. Marasainire kiama kiumbe nikio kiraingirire no ti omari Oka. Na nĩ ndathikĩrĩria mawakiri Professor Makomu tu makĩgeria gũtaũra ũhoro ũcio he mbica ndenda tuone page 7 o tũkĩaragia ndeto cia ũmũthĩ nĩguo kũrĩ na National Delegates Conference ya kĩama kĩa UDA he mbica ĩ haha ya Senator wa Tharaka Nithi Kindiki Kithure na Senator wa Nakuru Susan Kĩhĩka page 7 makĩarĩria andĩki a mohoro ũhoro wĩgiĩ meharĩria ma NDC ya kĩama kĩa UDA kũrĩa Kasarani kũrĩa kũratanywo ũmũthĩ Deputy President William Ruto nĩ akũneo bendera ya kĩama kĩa UDA agethe ũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ithurano nene nĩguo no akiona mbica ya atongoria cio ni Senator wa Tharaka Nithi Professor na Senator wa Nakuru Susan Kĩhĩka ũgĩciria Professor arera Mheshimiwa Kĩhĩka atia na hano haritũ gwĩciria no nĩ ũndũ mwega ũngĩno kũringana ũrĩa athekete rĩ Susan Kĩhĩka athekete rĩ no makakorwo ndũrerwo nĩ ũndũ mwega no korwo mararia ũhoro wa ũrĩa mũthĩ megũkorwo kũhana kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Kasarani aya na ũcio nĩ ũndũ ũmwe wa kerĩ ũgĩciria angĩkorwo akĩmwĩra atĩa hane hano haritũ gwĩciria tondu andũ aya rĩrĩ ndakuruhana nao wanonu wa ndũ ngĩmenya tarũ he mũndũ ngĩigua nĩ ng'ania wa mwĩra amenye cirika maume nake hau ĩno he mũndũ ũngĩrora na anyite nĩ atĩ aramwĩra kũrora mbica ĩyo ũguo tu na amenye nĩ atĩ aroiga na amenye nĩ atĩ amwĩra na gũkorwo nĩguo ĩno nĩ kothi ũmenye tu nĩ atĩ aramwĩra na gũkorwo nĩguo ekũmwĩraga baile kwa mageta gũthoma kwa makoragwo moĩ gũthoma nginya body language but whatever it is nĩ ũndũ mwega tondũ nginya mwĩrĩ ũcio nĩ aroneka nĩ mũkenu mũno na Senator nake no mũkenu nĩ tũrona magego nĩ tũrona magego koguo no menya urua korwo nĩ video no hote ku guess no urua mbica yaga 1 frame per second taru no kwa na 25 frames kwa nĩ video rĩ frame imwe ũngĩa frame imwe no iko mislead tondũ no weta njĩra we ũgĩciria nĩkĩ ndigakorwo nĩ itaramenya nĩ atĩa aya nĩwĩkĩte magegania tũrũgame page 8 ona page 8 nĩ ndona page 8 no ndĩrona atĩrĩrĩ kũrĩ na andũ makoretwo kuo arĩa gũtuĩka marũĩrĩire democracy democracy kama nĩ tumĩte kũraihu mũno atĩ democracy thaa ici Kamau nĩ ũkũhota no ririkana he hĩndĩ ũtangĩaririe maũndũ moru megiĩ president ũtangĩarorire president na kara nginya ũtangĩacorire katuni na rĩu tũthiĩte tũcenjetie tarĩu hega video karari surface ka Mũitei nĩ kũrumio gũtiarĩ atĩanga nĩ gũthaithana atĩanga kĩanga ũtwarwo igoti-inĩ anga andũ wakorwo ũkĩaria maũndũ megiĩ thirikari ũkarumio andũ arĩa marũĩrĩire democracy no tũrakenerera ũmũthĩ ũyũ nĩ waya amwe ao ti othe tondũ no ũkĩrĩ angĩ nĩguo democracy no ĩrũĩrĩirwo nĩ andũ aingĩ Njoroge no nĩ twareherwo haha ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene Dr. Willy Mutunga
nĩ twareherwo mũndũ ngũtĩa senior counsel Paul Muite, nĩ twareherwo governor wa kũrĩa Makueni Professor Kivutha Kibwana, na twareherwo Dr. Mukisa Kitui, marita amwe arĩa marehire democracy no tũrĩ nayo. Arĩa angĩ mana rwĩra ũhoro wa democracy nĩ ta the late vice president wa Malwa Kijana, Professor Anyang' Nyong'o, Professor Kivutha Kibwana wa Mugweta, Kiraitu Murungi, Charity Ngilu na James Orengo. Wongerere Martha Karua na no akorwo agweta mũtungame hau na Gĩtobi Manyara. Nĩ wona nĩ maraiga atĩrĩrĩ kaĩ gũkũra nĩ kũruĩ hindi ria twari 90s ni miaka 1990s thirikari yako yuterago ya Moi twarugamaga nayo guo na tujetigaira kuhurwo na maundu macio nimo mokite magituteithagia ati kama utha ici no warie undu uria wothe ungiaria kana no uge uria wothe ukwenda kuga no ni wega tukarikana kuria tume no ka tugakiuga na iteo na wakirikana no kiugaga ri watho kiri okuo ni twagererwa andu angi marwiriire wiyathi uyu democracy no ta mutumia wa Raila Odinga niwe mama Aida Odinga mutungatiri Dr. Timothy Joya uyu twanona makihurwo na miuthi ona Raila mwenyeweri ni maita migana ikitio Kenya no horo wa kurera na ndikira kura wiyathi uyu ni mwega reketie kwa abuse wiyathi wa ukorwo ati kama you can say what you feel utegwitigira ati ruciri ni ukogirwo twina mundu retwo wa Firoz Noroji ndamuona twina mundu garana yakwa ndimwendete muno Gibson Kamau akuria yes na wakiri John Haminywa na mutigaire George Anyona aya tugithoma ri 1990s toigwa uria matindekire Moi na uria matindekirwo ni magiginyana muno barika naite twarutirwo irathi tokeni ni ndikwaja ndakinyo ni thigari cia nyayo kuria Karuri ni ndikanaga kuria Karuri banana hende ya mutipati kinyona kirato ni kafuja ndua kafuja ni mekira kafuja ndikanaga tia gas iria cia turashikagio kuu mimi nakumbuka vizuri sana hii maneno riu internet tuthie riri ni twagweta hado ndona page 9 ni undu ndona atiriri ona kuria kundu kurathamwo rino ni hinda ria riri andu maraima kiama gike magathikira kingi politicians from western Kenya continue to switch camps nigetha maifage western ni rugaru rwa bururi Kakamega deputy governor gutwo Philip Kutimari na ODM nominated ogwetwo Naomi Shinyongari na Duke Mainga na Andrew Maubire ni maraimire ODM na Wiper na maraigira na marathikia mainikia ama marathie DAP na cio marathie UDA koguo ni kura andu ni marathama muno nginya ruguru rwa bururi tugithi page 10 governor wa Meru Kiraitu Murungi nukumuna hau bica-ini mena mutongoria wa ODM Raila Odinga na murirukia federa wa Azimio Kiraitu na iga kambe ya rutwe mwetereire maraciragia ne koma joini aturetereirwo tondu Kiraitu Njoroge kire orunjeine Kiraitu ni valuable muno thini wa siasa cia kuria Meru ni wa bata ni asset riu atule unakuja lini kile uguo no he muthuri wetagwo Titus Ibui na mundu wetagwo Francis Muthaura kuratu kacio niyo mararirie Kiraitu mamwira nduka yaria guthie kwa Uda wewe wa Azimio thie kuri andu aria murwireire bururi nao achiko nuko ofati no ru Kiraitu nake arakiuga atiriri na ndina tondu twakwa ngoda muhingerie wa mbere kiama kia Jubilee kimwitekerie ahuthire marori na marangi ma kiama giake gia tene kia Alliance Party of Kenya koguo athie Azimio na kiama giake gia tene kia Alliance Party arerwo Kiraitu nduki ucio atakirwo ndukiria ni na marangi mau ni mahana atia matiru tigana na ma UDA taithiro na ngofia yakirite yandikitwo bus ungirora bica yo wega urore ngofia rangi ucio ni wa green na yellow Kiraitu ni mukenu muno na nera gucokeria ngatho cia mwanya minister wa urimi Peter Munya ni tondu wa Munya kuga de kurugama kuria Meru koguo riu hau matikugiginyanira gite kia kuria nigetha nake akona ihinda ria gwikira Azimio campaign kuria mwena wa Meru etagwo governor Kiraitu Murungi mundu wa bata muno mwena wa kugiciasa haya hau kando ni kuona Raila Odinga ni arakinyira kuria Ngeretha kuria Ngeretha kuria gukorwo thiku ithano na korotika no kwendia guthiĩ maundu megiĩ uhoro wa Azimio no cio wa Ngeretha ni anyitirwo geni ni ambassador kana baruthi wa Kenya bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha gwĩtwo Manoa Esipisu tuthi page 12 twaria cia maguta na muno maguta atawa tondu ni magia goro maguta ma tawa
na mena goro ina thirikari nä ä rehä te ciringi kä baå koguo tiga thirikari yaigä ra kä baå mangĩendio super petrol ĩngĩendio ciringi 154 per liter gũkũ Nairobi no rĩu ĩrendio ciringi 134 ndithũrũ rĩ ndithũrũ ĩrendio 115 no nayo no njehererie kĩndũ nĩ thirikari maguta matawa marendio atĩa metagwo atĩa maguta matawa kerosene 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 ĩraima ciringi 103 na maguta kafoka maguta matawa lita 5 rĩ no hĩndĩ kaima kĩbaũ ĩyo na ti kĩbaũ kaima ciringi kĩndũ nini mũno tũrĩa nini rĩu karaima 500 me kĩndũ maguta moimaga Rũraya hau kĩanda rĩ he andũ andĩkĩtwo no rĩu thĩna nĩ rĩrĩ nona maguta magĩa goro rĩ na ti mahĩtia ma thirikari kana ma whoever rĩ nĩ mekuongerera thogora wa mũtũrĩre koguo mũtũrĩre nĩ ũkũritũha na njĩra ĩngĩ nditũ makĩria tondũ ũmenye rita rĩrĩ menye no mweri wena mũico tũtiretererwo nginya mũico wa mweri ũyũ ũngĩ nĩtũkũrĩha school fees thaa ici nĩguo na mũndũ arageria kũgũra tũmabuku tondũ textbook nĩ nyingĩ mũno irendekana cia ciana irathi kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ tũrathi mwaka mwerũ wa kĩrathi nĩguo ũrendwo ũgũre nginya uniform thaa ici mũndũ arageria ũkaiga atĩrĩ tondũ weterera ningĩ mweri ũrĩa mũico-inĩ ũkahota kũrĩha maica nĩ maritũ mũno na niĩ ndĩra understand mũndũ akĩnjĩra maica nĩ maritũ governor wa kũrĩa Kajiado Joseph Ole Lenku hau kĩanda nĩ agũsapotwo nĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ kũrĩa Kajiado athuri a rũrĩrĩ ndagĩkorwo nĩ kĩingĩ Kajiado mũno makĩria kũrĩa Kajiado North athuri a rũrĩrĩ matongoretio nĩ Igesha wa Waithaka maraugire Gĩkũyũ kĩa Kajiado magathura president Raila Odinga nigetha gũtĩa Uhuru wa Kenyatta tondũ wa thayũ ũrĩa twĩ naguo acio nĩ elders nĩ athuri mwena ũcio nao nake gĩtĩ kĩa governor magathura Ole Lenku tondũ Ole Lenku nĩ mũnyitithania wa ndũrĩrĩ cia Kajiado ũmenye kũrĩa nĩguo kabi na no Kenya Gĩkũyũ nĩ kĩgũrĩte kuo andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩthii andũ a rũrĩrĩ rwa Kalenjin yani kũrĩ andũ aingĩ no Ole Lenku ndagayanagia andũ gĩkabira Ole Lenku nĩ atũcokanagĩrĩria hamwe nĩguo nona nĩ unifying factor koguo nĩkĩo marauga atĩ matikũrekia Ole Lenku nĩ mekũmũthura macoke magathura Raila ĩrĩ njĩra ya gũtĩa mũgambo wa mũthamaki haya tuthiĩte page 15 rĩ kuna andũ megũtũteithia mũno kũrĩa Nyandarua metagwo ICIPE ICIPE nĩ mokĩte na technology ĩtagwo International Center of Insect Physiology and Ecology he technology organic mokĩte nayo ya kũhũthĩra marigũ banana plant waste gũthondeka indo cikũhũrana na mĩrimũ ya waru miraba banana plant that muraba na macoya that your plant tondũ irigo nĩ fruit kana banana plant rĩ that mumera nĩ muraba na njĩra nguhĩ nĩguo maraiga gwĩkwo gwĩ known as wrap and plant he ũndũ ũkũhũthĩka kũrũa na indo iria ithumbũraga waru nginya tũtambi tunyamũ tuothe na mĩrimũ ĩrĩa ĩnyariraga waru rĩ ndagari gwa no tũthire moke matarĩrie wega toyo gwĩtwo Ani Nyagari CS wa Girigasha rĩ ĩno Joan ithe twatũcaririe mũrĩ toyo namba ya mũrĩ toyo na he handũ nĩ ũyũ Ani Nyaga okay na he handũ aragwetwo tangĩtuĩka rĩ running mate Ani Nyaga wako no Ani Nyaga Sabina Wanjiru wa Chege na Charity Kaluki Ngilu umwe wao agĩkwa Azimio agĩkorwo mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũtumia rĩ marauga nao ti anyihire nĩ atumia mena Ani Nyaga mena Charity Ngilu na Sabina ũhoro mũnene kumbe ũyũ nĩwe Ani Nyaga atĩekire na kũrĩa kwao nĩ CS wa Girigasha hĩndĩ tuo koniko either Meru kana Embu nĩ ũmĩene ĩyo na kĩrĩa na kũu nĩ ũhoro mũnene Joan ndagĩtũcaririe namba yake kana wĩ nayo no nyere twarĩrie ũhoro wa technology ĩno nĩ technology njega mũno ya atĩ ũrahanda waru ũcio hete na rĩrĩ na maũndũ mau ma mĩramba na kĩnakĩ kana magoko kana magoto ũngĩoha ũguo rĩ uhande rĩ waru ndĩkarĩo nĩ gatambi na maũndũ mega iyo nĩ technology maũndũ mega waru ndĩngĩthecwo nĩ rĩrĩ gũci andũ arĩa mamũyo no matũhe namba aretwo Ani Nyaga CAS wa Girigasha
Ũngĩthiĩ page 16 nĩ tũkũhũta ni Africa yothe uhoro wa irio ri ni tũgũithĩtie mũgethere wa irio kana mũrĩmĩre wa irio na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 34 harĩ igana. Yaga nĩ kũrĩ kinya hĩndĩ tũrĩa kĩrĩa tũtabatiĩ kũrĩa kana kĩrĩa tũtarĩaga kana kĩrĩa tunatagĩtangĩrĩa. Tondũ agricultural productivity gwĩte by 34% in Africa. He mũndũ ũgĩte nĩ tũrĩrĩa mbĩa. Atĩrĩrĩ kama unaona Africa wa mbere tũhenagio Africa ati tũrĩ aingĩ tũ overpopulated. Ũngĩoya India na ina 1.3 billion, where China ina 1.6 kana 1.5 billion give or take. Ucoke wongerere Europe na wongerere America, uke cihagike Africa no ciganire uguo irika warie aca igana wayo na no uguo nginya andũ ayo arĩa maigana no China na India rĩ cina kilo 2.5 kana hakuhĩ 3 billion ciothe no ciganire Africa na wongerere Europe na wongerere America na ithuĩ Africa twĩ 1.2 billion no nĩ tũraremwo nginya nĩ kwĩhũnia na twĩna kũndũ kũnene mũno gwa thĩ maĩ maingĩ maitũ njũĩ nyingĩ citũ citagĩrĩra maĩ iria-inĩ tutangĩciria ithuĩ tũta Africa tũke na njĩra cia kwamba kwĩhũnia tondũ ta nĩguo tũragĩra ngano. Imagine kama tũragĩra ngano Ukraine na Russia. Nĩ tũgĩraga mbembe Mexico. Na hĩndĩ ĩyo tũkĩgĩra gũkũ nĩ ũkona cio. Tũtigĩra gũkũ gũtarĩ. Cikorwo ciĩ makũmbĩ. Nĩ tondũ rĩrĩ ĩyo ya kũgĩra ndĩrĩ kĩndũ ĩrehaga ndĩrĩ mbia. Ĩno ya gũkũria gũkũ rĩ ndĩrĩ mbia kũrĩ andũ arĩa ya kũgĩra. Ĩrĩa ya kũgĩra ina indo. Na nĩ tũmoĩ arĩa magĩraga mbembe Mexico. Arĩa maregaga mbembe cia gũkũ igũrũ magĩre cia Rũraya. Ona sukari ukĩgĩragwo na nja. Ona ũkĩra andũ magĩra sukari nja. Na hĩndĩ ĩyo no tũrĩme gũkũ. Kũratuĩka atĩrĩrĩ one of the things wa mbere nĩ gũcenjia kwa rĩera fluctuating nĩ wega tuge kũrĩa kĩrĩa kĩratũma tũgũithie rĩera gũcenjia na kĩndũ gĩkĩretwo rĩrĩ changing weather patterns na fluctuations. Wakora ari mundu mbembe wahandaga mugunda wa kuheaga mbembe eka 10 ngonia 10 for example ruona ndurakinya 2 wakora magetha ni mathite magikakatia mathiite makunderete tariũ ngĩrora kũndũ ta Kilifi Kwale Taita Taveta na Tharaka Nithi ona warĩma no ruo riũa ndũitharaka nĩ kwaraga no rwathi Tharaka Nithi Tharaka Nithi hĩndĩ Tharaka Nithi ndigereire nĩ semi arid nĩ asa kũndũ kũmũ mũno nĩ kũmũ no njugaga atĩrĩrĩ o kũndũ ũrĩa Ngai ombire arĩ kũrĩ ũtonga wakuo gũtigĩaga irio cingĩkũra cingĩtiria tarĩu he ici tũrĩaga nyũmũ mbembe etagwo gatumani handagwo ikamba-inĩ ikamba-inĩ nĩ kũhandagwo nginya kĩndũ kĩretwo rĩrĩ nginya kĩndũ kĩretwo matunda tarũ njungwa ya ikamba-inĩ meloni ya ikamba-inĩ nĩ o kũndũ nĩ kũrĩ na maembe o kũndũ nĩ njugaga nĩ kũrĩ ũtonga wakuo gũtirĩ kũndũ gũthĩni nĩ ithuĩ tũrĩ mwanga tũtiendaga kũhũthĩra resources iria twĩ nacio twendaga cia kũngĩ he tũnyamũ tũtũ tũrĩa natuo ngima tũmũ twa mũhĩrĩga wa mboco no nĩ tũnini tũmande ndengũ cigĩkũraga mũno kũndũ kũmũ he mũhĩa sorghum no gĩmbĩ none indo ta icio rĩ nĩ cia gũkũra kũndũ ta kũndũ kũmũ rĩu marĩma icio rĩ matũrehere kũrĩa Nyandarũa na ithuĩ tũmane mboga na waru na iria kaunti hũre biacara na kaunti nĩguo ithuĩ gwitũ tondũ icungwa gũkũra nĩ rũgano rĩ rĩrĩ rĩ ikamba-inĩ rĩ nĩ mekĩre macungwa ngari matũrehere tondũ icungwa nĩ rĩrĩ vitamin K ona mũthia kwambia tũcenjanie harĩa acha mboga itakĩrĩ na goro gũkĩra icungwa nĩ mbia haya page 17 rĩ he mũtutu wĩtagwo Menengai tamakani ũraheire Menengai nĩkĩ gĩacina Menengai kũratuĩka human activity. A fire that began from 2 farms near Menengai has touched 50 hectares of vegetation. 50 hectares. Sio makĩria eka hakuhĩ igana rĩmwe. Ndio tofauti ya hectare nene kidogo. Kwahĩa nĩ mũndũ racinire ati nĩ mwaki ũrarĩ kũu. The farmers were burning the vegetation on Saturday evening. They were unable to control the fire. Iragira mũtitũ. Thaa ici nĩ hĩndĩ ya gwakia mũyaki. Mwaki ũngĩgĩthiĩ ta kĩrĩa. Waigua wĩtwo mwaki wa nyeki. Haya nĩ ndĩrona ta twarĩkia. Kana John Honest Mbogo nĩ akinyire kuma Bahati. Nĩ twetere na tũkĩmweterera tũreka hena ũndũ twatigia. Kana twanjie nawe niĩ ndĩcoka. Wewe ũcoke twambĩrĩrie na ageni akwa ũcoke wĩke atĩ. Thiba rĩ ndemu ya Thiba. Ndamu ya Thiba nĩ yarĩka. Na nĩ kuongerera ũrĩmi wa mũcere maita 3. Nĩ gaka getagwo my government. Maũndũ ta maya magĩrĩirwo magataũragwo nginya na Gĩkũyũ. Haya ũgĩthiĩ page 6 ya financial standard rĩ
hena kama ukorwo ni uri kambuni yaku ya insurance wita agent ri kwa boda boda ni gukorwo na wira gukire kambuni ya direct line direct line ya ini wakiwa dire kambuni insurance ya ndikire na direct line assurance ruwa yari ni ome gukorwo na wira tondu kwa ni nduthite ni tirekagira kuheo kwegothi cia bia barabara na insurance nukora cheka training there are 1.2 million riders in Kenya nuko guruha wira wikuo ni marehe wiro rukabni te ya direct assurance ito direct line ona ndironire ni maroya uhoro wa nduthi direct line assurance ni maishuo ni moka maishuo kwa direct line na ni kambuni njega muno iyo ndwekeka mishara yaku hau kariho bia ciaku hau he karuga gire video gitangatha inoro kariho VUP VUP radio de tondu igwire no duke agent he karuga igwire na ndona anga no igeri kuigirira we ndikuona uri ugituka agent wa Raw Media tondu wa gukui ni ta mundu areka atia karadia atia tondu igwire pere urathi ha viusasa.com wathi viusasa.com ri ni ugukora handu haretwo VUP uhahihinye wahihinya ri hatikire tondu turi tutatu gukiurio witikire gutuika agent wa VUP ruona watuika agent wa VUP ri ugucoka wikire besha kuria kwa M-Pesa turi hamwe wekira ri ngorona kafeti gakwa kena indo kafeti ni uri hotaga kurihira andu bills ciao ta cia thitima ona kugurira andu tokeni DSTV icio go no waciona Star Times na kigiothe ni urota kurihira mundu bills ciake na kana kugura mundu airtime ni guguneka naki ni ho njukite good ni uri hotaga gutugura airtime guku tanu ni ndimo huthiri airtime muno ndi kura njoroge njikeria ngurira ya mere ngurira ya matano ngurira ya ngiri riu hindi ureka uguo ri na ugika uguo ni free he commission iri ukaga commission iyo ni obia ciaku riu commission iyo ri uri tumagirwo M-Pesa thimu-ini yaku riu we no uge kuongerera float-ini yaku kafeti karia njigire kana ugicirute wambe wicokerie ngatho ta ni bypass ndagiri kunyita riu no ekaga no ndari ndanyita kogo ni handu mundu angithukuma riu tiga ni ndwa mawatho na mitaratara ri ningi atuika super agent wa VUP kaunti ikumi ndanyita ona riu mbeca ci hau na ti mbeca nini njoroge ni mbeca nyingi mbeca njega Viusasa ri katari horo munene ukire guteithia andu muno we agent ko VUP agent you will make a lot of money my brother ndanyita yes ni twageithire mundu gwitwa riri mwarimu Njeri wa Gakui ndikani Gakui kana wa Rahabu ni wageithio ni Jackie Gorgeous maratwara mena mamu wao kuria kurita Gakui kana mwarimu Njeri kuria kurita Gakui hau kama no andeithia hau ri ndagwa ndakena na reke ngwire Gakuri ucio uri ati undu muhuthu no watariria tondu ni muria wacio hau kahinde wanje ndagwire watangatha gogoyo ndajira ngodi ri tuikiuga kondo athomete riri kondo athomete present dimension iyo wega iya gucokeria ati na bururi mugima hindi wetereirio haya ni ndigenda kurio ciuria ona ni no ageithio ni riri ni Maina Urban Planner ndageithika muno my brother Maina Urban Planner ajira salimia Kamau sana Kamau amesalimika mudrajira 1 hectare ri ni ta ikaigire na nduthu cia mugunda 1 hectare is equal to 2.5 acres koguo naguo hectares 50 cithiite ri uri horo wa eka igana ri kindu igana ria 25 kuringana na mathabu maguria atwikira he mwanake warehete guku we uri maga kuria kuri ti mau etako no wabugo kana etako ati etako wabugo na akiwa ndari maga apple matunda ndukimura ahe migoro iganona nitukwaria nake heana kuria Kiambu na ndumarenda alafu uri tuthie kwake tuone urimi ndi hoi hari ntuguthi kurima nono ugu Africa murogo murahuta tondu mutirimaga thaiskira kiragia arimi aingi na ngukwira taruti muthe murage ni murimi wa arimaga itunguriria ngwiraga cia goro na ni ari ka tutariri itunguriria cia goro sto chives nuruga yake kigetha kindu ni undu wa kuma nginya iria riria mararira atethegeria all balls ati mwana uria wa haria njera-ini ya Nyahururu homite hakaniara ona gutiri kindu mundu angigetha angitofora mai ugukia atia ndofori
toborerwo mai nä kå njä ndabori må rä mi må nini rä mirioni ĩmwe nĩ mbeca nyingĩ mũno ũtarĩte overheads watara nginya fertilizer ũrĩa ciĩna goro no mũnyitanire nona andũ mangĩnyitana tiga ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ũthiaga kũndũ ũgakorwo mũndũ na irima rĩake rĩa maĩ mũngĩnyitana mũgũthe rĩmwe mũtobore irima rĩmwe mwakĩgĩa maĩ manginya kũrĩma na kĩĩ gĩothe rĩu nĩ ngwenda tuone Wambũgũ ũrĩmi ũcio wake hena andũ mena bata mũno naguo kuna andũ marenda gũthoma kuna kĩũguo arĩmĩte nĩ nderwo ũhoro wa nĩ ndaheo namba ya CS ũcio Aninyaga oĩkaine na gũkorwo arĩ CEC Embu County ya ũrĩmi koguo korwo nĩ Embu nĩ agĩteithirie mũno nĩgetha naguo arĩ CEC agacoka tuo CS na magakorwo nĩ arĩtie wĩra mũno ena ngumo nene Aninyaga tũkũmũcaria tũrĩ ta Inooro TV Aninyaga harĩa hothe ũrĩ twakũhũrĩra thimũ tuoere ũkahane arĩa angĩ ndakũria ndũkareke kuoya atĩ Kamau nĩguo ũrugarĩ wa kũũria ciũria ningĩenda nĩ kũũrio niĩ kũũria no niĩ kũũrio ca kaita igua rĩa hokaga Charles mũrĩithi kana wa Elohim nĩ ũmũĩ ndangĩriga nginya wanamũrehe haha no nĩ marathiĩ mathiko ma classmate wao gwĩtwo Kennedy Mwangi kũrĩa Kĩgumo Marumi nĩ Marumi kana nĩ Marumi police ya pole kũrĩ family ĩyo na tũikarage twĩrĩndĩ tũtie mũthenya kana thaa ũyũ nĩ Pastor Charles wa Elohim akimagaria mũrata mathoma nake gwĩtwo Kennedy Mwangi kũrĩa kũrutwo Kĩgumo Marumi kana Marume no ndirahona nĩ harĩa nyoka-inĩ barabara-inĩ ya nyoka ngũciragia atĩrĩrĩ Njoroge niĩ ngũtigĩre kĩharo tondũ John Mbũgua Honest kuma kũrĩa Bati Nakuru arĩ o njĩra rĩ we ũthiage na mbere na ageni aku oka rĩ na nĩ ũrĩkĩrĩria hau hangĩ tũgarũranie ũmũthĩ korwo ithaa rĩaku aca tiri yakwa ithaa rĩa thaa ĩmwe rĩrĩ tondũ nĩ andũ makũmenyerete rĩ ndĩrenda no marigwo atĩrĩrĩ mangĩngora morie Kamau athire kũ nĩ ithaa rĩrĩ ngũkorwo na rĩrĩ na Mĩrĩ wa Ngarĩ wa Gĩthambo na Dr. Ann Caroline Muthoni tũko tũkĩrora ũhoro wa atumia airĩtu anini young women and leadership kwĩna andũ marokĩte gwakwa ndũgame ndarega no nyende kũigua njĩra ũramacokeirie ĩrĩa genuine na ĩrĩa ya omathi ĩrĩa genuine ũramerire atĩa haya ĩrĩa ya kwenda mehere maigĩrĩrĩka mũno asante sana ndake na ũranjĩra Okie dokie, kids. Let the show begin. Kids are home, and it's time for them to explore. That's what I'm gonna do. So, why not give them Kids View? Rabbit! Paul! Over here, quick! With Kids View, they get to learn, The eyes and the mouth. discover, and you are sure they consume safe content.